Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Thaa icio ũguo nĩ thaa ĩmwe gatigaria ndagĩka 28 ũmũthĩ mweri 28 mweri-inĩ wa Oktoba, tũkĩrora marĩa me ngathĩti-inĩ rũcinĩ rũrũ, na kama kawaida kwambĩrĩria na kũmũrĩka maũndũ ta ũrĩa maratarĩrio marĩa mahetwo ritũ karatathi-inĩ ka mbere ka ngathĩti ithatũ iria ndĩ nacio. Ngathĩti ya The Standard, rũgano rwa page 1, keep off politics, arĩa marerwo atĩ matibatiĩ gũkorwo magĩtokoyania na siasa nĩ andũ arĩa maratungata thirikari thĩinĩ wa cabinet. Ona mũndũ haha ũrorotwo nĩ Inspector General wa borithi Douglas Kanja, ona kwĩna cira ũtwarĩtwo igoti-inĩ gwatuĩka aya mũgarũ na watho ũrĩa ũtarĩirie nĩ mambĩrĩirie gwĩtokoyania na maũndũ ma siasa, nĩ monekanĩte magĩtuĩkania bũrũri magĩthiĩ na mbere na gwĩka campaign cia mwaka wa 2027. No mũno nĩ kũratuĩka ona nĩ makoretwo magĩka campaign cia ithurano nini iria irarora kana iria tũtungĩire nĩ cia mweri ũyũ tũrathiĩ wa Novemba mweri 27. Rĩu kũrĩ andũ mathiĩte igoti-inĩ makiuga andũ aya nĩ moinĩte watho wĩgiĩ ũtungata wa mũingĩ, kwoguo matibatiĩ gũkorwo mena maũndũ maya ma gĩsiasa. Tiũĩ kana nĩ megũgĩtiga tondũ maũndũ maya ona gũthiĩrwo igoti-inĩ nĩ maũndũ magĩkoragwo me maritũ mũno gũtĩtĩrithia atĩ nĩ magĩkinyanĩra. No rũũ nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ya The Standard. Ngathĩti ya Daily Nation, rũgano rwa page 1 ngathĩti ĩyo nĩ ĩratarĩria gĩthĩna kĩrĩa gĩkinyĩrĩire arwaru arĩa maikaraga na mũrimũ wa HIV gũkũ bũrũri-inĩ. Nĩ ũkũririkana president wa kũrĩa America Donald Trump nĩ arũgamirie ũteithio wothe wĩgiĩ mĩtaratara ya kũnyitĩrĩra mĩtaratara ĩno ya ũrigiti ta maũndũ maya ma HIV. Thirikari ya Kenya yoigĩte atĩ nĩ ĩgũgĩkorwo ĩgĩũka nĩgetha yoe ithenya rĩayo maũndũ-inĩ maya nĩgetha gũtigakorwo kwĩna mathĩna. No andũ arĩa makoragwo makĩhũthĩra ndawa cia ARVs, andũ aya no maratarĩria mathĩna marĩa makoretwo menamo, ndawa itiraigana, mathiĩ thibitarĩ marakora matingĩheo ndawa ciothe iria marabatara, na mũno ningĩ maũndũ maya makambĩrĩria kũgĩa goro. Nĩ ũrakora tondũ wa gũgĩthiĩ thibitarĩ maita maingĩ nĩ ũrahũthĩra bĩa nyingaingĩ, no rĩu ningĩ maũndũ mararĩ ma free, maũndũ maya rĩu nĩ mambĩrĩirie kũrĩhio. Ndũngĩthiĩ kũrigitwo na ndũngĩheo ndawa rĩu ũteyandĩkithĩtie thĩinĩ wa mũtaratara wa SHA, ũririkane SHA nĩ mbia. No mũno maũndũ mangĩ ta test ĩrĩa ĩtagwo ya viral load kũratuĩka nĩ ĩkinyĩte handũ ĩrarĩhio ciringi 3,000. Kĩũndũ gĩkĩ kĩahota gũthinĩkĩrĩria andũ aingĩ arĩa matarĩ na mbeca gũkorwo magĩtindĩkĩrĩrio nĩ thĩna ũyũ wa HIV. Ngathĩti ya Daily Nation nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe. Ngathĩti ya People Daily, Nyanza after Raila, ngathĩti ĩno ĩratarĩria ũrĩa maũndũ mangĩgĩcenjia gĩcigo-inĩ kĩa Nyanza thutha wa gĩkuũ kĩa ũrĩa ũkoretwo arĩ mũtongoria wa gĩcigo gĩkĩ Raila Odinga. Gĩcigo gĩkĩ kĩa Nyanza kĩhana kaĩ kĩ open kana kĩhingũkĩte gĩũteti thutha wa gĩkuũ kĩa Raila Odinga. Thaa ici ũguo gũtirĩ mũndũ ũngiuga atĩ nĩ anyitĩte na agakumbata kura cia Nyanza ta ũrĩa Raila aracinyitĩte. Andũ a Nyanza matũire maiyũkĩtie Raila, matiramũkararagia ũrĩa Raila arendaga maũndũ maikare gĩcigo gĩkĩ, noguo maũndũ maraikaraga. Raila angĩoigire tũrathiĩ mwena ũyũ, andũ a Nyanza no kũmũrũmĩrĩra maramũrũmagĩrĩra. Rĩu Raila ndakĩrĩ ho, no ũyũ gũkorwo ena ikumbata rĩrĩ rĩrarĩ rĩa Raila gĩcigo-inĩ gĩkĩ kĩa Nyanza, na maũndũ mangĩcoka gũtuĩka nĩ megũcenjia atĩa tũgĩkinya mwaka-inĩ wa 2027. No tũkinye handũ andũ a gĩcigo kĩa Nyanza maikie kura ta ũrĩa mũndũ angĩona kwagĩrĩire. Gĩkĩ nĩkĩo kĩũria kĩrĩa kĩrorio nĩ ngathĩti ĩno ya People Daily. Maũndũ maikaire ũguo, macio nĩmo me ngathĩti-inĩ. Reke twambĩrĩrie na gũtarĩria ndeto ta ũrĩa iraheanwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Rĩu abithaa gĩthirikari mũno hara arĩa marorotwo nĩ ministers na inspector general wa borithi. Ngathĩti ĩno raiga aya me kĩmũrĩ-inĩ oro rĩngĩ, ti rĩa mbere nĩ manakorwo makĩmũrĩkwo oro rĩngĩ. No nĩ kũratuĩka thaa ici ũguo me kĩmũrĩ-inĩ nĩ tondũ matirĩ matiga maũndũ ma kwĩingĩrĩria siasa-inĩ, ũndũ ũrĩa ũngĩgĩcoka gũtuĩka nĩ mũgarũ wa watho. Kwĩna petition ĩtwarĩtwo igoti-inĩ nĩ kĩama kĩa mawakiri bũrũri-inĩ LSK ũndũ ũmwe na mũmbunge wĩtagwo Babu Owino. Na ĩno nĩ petition ya kuga atĩ abithaa aya nĩ marathiĩ na mbere na gwĩtũkania na maũndũ ma siasa, atĩ aya nĩ abithaa matabatiĩ gũkorwo makĩingĩrĩra siasa, no nĩ maroneka magĩkĩra President William Ruto campaign. Na kũratuĩka ona mareka campaign ici matekwĩhitha atĩ mareka campaign cia ithurano nini cia Novemba 27, na no marathiĩ na mbere na gwĩka campaign cia mwaka wa 2027. Cira ũyũ ũroiga atĩ ministers Geoffrey Ruku, Aden Duale, Musalia Mudavadi, Kipchumba Murkomen na angĩ atĩ aya nĩ makoretwo magĩtuĩkania bũrũri-inĩ magĩka campaign cia President William Ruto, magĩthiaga na mbere na kuga atĩ president nĩ abatiĩ gũkorwo agĩthurwo itĩna-inĩ rĩa kerĩ, na aya no makoretwo magĩka campaign ingĩ cia gũthiĩ na mbere na gũteithĩrĩria andũ arĩa thirikari ĩranyita mbaru tũgĩkinya ithurano cia mwaka wa cia mweri 27. Na kũratuĩka nĩ mũgarũ wa watho tondũ aya me ministers na atungati a gĩthirikari aya marahũthĩra indo cia thirikari, na indo cia thirikari nĩ indo cia mũingĩ, koguo mareka campaign mahũthĩrĩte indo cia kĩbũrũri. Nĩ kũneanĩtwo ũira wa video. Ũyũ nĩ ũira wĩna mbica cia video iria ironania minister aya magĩka campaign kuma kũrĩa Marava, makoneka Board, makoneka Garsen, mathiĩte makĩonekaga kũndũ gũtiganĩte, makoneka kũrĩa mwena wa Mbere North, makoneka nginya kũrĩa Turukana. Ũngĩ Ũrerwo nĩ akoretwo nake agĩka maũndũ maya ma kambĩini. John Mbadi nĩ minister wa mbeca, Opiyo Wandayi minister wa mahinya onake nĩ arorotwo, Hassan Joho nĩ ũngĩ ũrorotwo, na haha nĩ tuge nĩ ta ministers othe, tondũ nginya mũndũ ta Wycliffe Oparanya onake nĩ agwetetwo hamwe na arĩa angĩ maragwetwo atĩ nĩ makoretwo magĩtokoyania na maũndũ maya ma gĩsiasa. Rũkũ kũratuĩka no atongoretie kambĩini cia kĩama kĩa UDA kũrĩa mwena wa Mbeere North. Thirikari nĩ na bata mũno na ũhotani wa gĩtĩ gĩkĩ kĩa ũmbunge kĩa Mbeere North, na minister Rũkũ nĩ akoretwo akĩoneka ahũrĩte kambĩ gĩcigo gĩkĩ kũgeria gũkorwo akĩiguithia andũ atĩ gĩtĩ kĩrĩa kĩrarĩ gĩake nĩ wega gĩcokerere mũndũ ũrĩa ũgũkorwo akĩnyitwo mbaru nĩ thirikari. Kanja nake nĩ amũrĩkĩtwo na amũrĩkĩtwo nĩ gũkorwo akĩoneka no arathiĩ na mbere na gwĩkuruhania na siasa no mũno. Ngathĩti ĩyo nĩ ĩroiga atĩ Kanja arathitangwo kana akorotwo nĩ ũndũ wa mũcemanio athiĩte wa gĩsiasa kũrĩa mwena wa Kieni Nyĩrĩ. Ũyũ nĩ mũcemanio athiĩte oro kabere mweri 2 mweri-inĩ wa 4 mwaka ũyũ, na agĩcoka kwaria mĩario ĩrĩa yacokire gũtaũrwo nĩ mĩario ya gĩsiasa. Arĩa mena mateta maya nĩ mathiĩte igoti-inĩ na makoiga aya nĩ abithaa a gĩthirikari na kuoneka magĩka siasa. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ kĩngĩgĩkorwo kĩrĩ mũgarũ wa watho. Nĩ tũkũrora tuone ũrĩa igoti rĩgũgĩkorwo rĩgĩtua cira ũcio. Rũu nĩ rũgano rwa page 1 ngathĩti-inĩ ĩno ya The Standard. Ngathi na mbere na ngathĩti ĩno na oho ngagĩkũririkania ũhoro wa kambuni ĩno ĩretwo Great Fortunes Properties. Mena mũgũnda wao mwerũ kũrĩa mwena wa Kithioko, na mũgũnda ũyũ magagĩkorwo makĩũhingũra Jumamothi ĩno ya mweri 1, na mũgũnda ũyũ nĩ ndagĩka 10 kuma Kithioko town. Nĩ kũndũ kwĩna maũndũ marĩa mothe ũngĩenda makorwo magũkuhĩrĩirie 50 by 100 ũrenderio ciringi 250,000, no mũndũ ũkambuku kĩa gĩake mũthenya ũcio wa Jumamothi akagũra ciringi 230,000. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 333 888. Ngĩthiĩ na mbere na ngathĩti ya The Standard. Rĩu thirikari ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩte koiga nĩma nĩ kũrĩ Akenya magucĩtio mbara-inĩ cia Russia na Ukraine. Gĩkĩ nĩ kĩũndũ gĩkoretwo gĩkĩrwo no thirikari ĩkoretwo ĩkirĩte rĩrĩ rita rĩa mbere. Thirikari ya Kenya nĩ ĩtĩkĩrĩte koiga nĩma nĩ kũrĩ Akenya me mbara-inĩ ici magĩteithia bũrũri wa Russia. Mbara ici ikĩambĩrĩria nĩ kwarĩ na riboti atĩ Russia nĩ ĩrateithio nĩ arũi a mbara a kũrĩhwo kuma mabũrũri mangĩ kana mabũrũri matiganĩte, na gũgĩcoka gũtuĩka atĩ andũ ona matwarĩtwo mbara-inĩ ĩno na njĩra ya kũhenio. Hĩndĩ ĩyo president wa Russia wĩtagwo Vladimir Putin nĩ acokete kũruta ndũmĩrĩri na agĩcoka kũrega ndeto ĩno mũno, akiuga Russia ndĩrabatara ũteithio wa mbara, atĩ Russia nĩ ĩhotete na ndĩngĩgĩkorwo ĩkĩoya arũi a mbara kuma mabũrũri mangĩ. No rĩu nĩ kũmenyekanĩte atĩ ũyũ wĩtagwo Putin nĩ maheni ahenanagia. Ũira nĩ umĩrĩte atĩ ũrĩa makiri ma arũi a mbara kuma Africa na mabũrũri ma Asia makoretwo makĩingĩrio gũthiĩ gũteithĩrĩria Russia mbara-inĩ ici iria makoretwo makĩhũrana na Ukraine, tondũ mbara ici nĩ ironeka nĩ ithiĩte na mbere na kũritũhĩra bũrũri wa Russia. Ona ndeto nĩ iheanĩtwo cia ũrĩa bamĩrĩ nyingĩ ikoretwo na wasiwasi nĩ ũndũ wa andũ ao gũkorwo atĩ nĩ moirwo na magĩtwarwo gũkorwo makĩrũa mbara ici. Angĩkorwo atuĩka ona matiatwarĩtwo moĩ marathiĩ kũingĩrio mbara-inĩ, aya nĩ andũ mahenetio merĩtwo maratwarwo mawĩra mangĩ tofauti. Ngathĩti ĩno nĩ ĩrekĩte ũthuthuria wayo mũrikĩru na ĩrona ũrĩa magana ma mumo wa Kenya makoretwo magĩtwarwo mbara-inĩ, na makoretwo magĩtwarwo mbara nĩ kambuni cia wandĩkani wa mawĩra iria itwaraga a Kenya kũruta mawĩra mabũrũri ma nanja, na andũ angĩ matwaragwo matakũmenya wega mathiĩ kũneanwo mbara-inĩ. Aya nĩ andũ merĩtwo mathiĩ mawĩra mabũrũri mangĩ ma rũraya, ona amwe nĩ mamenyaga marathiĩ Russia, no ũrĩa matamenyaga matiamenyaga atĩ marathiĩ kũneanwo makarũe mbara. Nĩma no kũrĩ na andũ amwe mathire mena ũmenyo atĩ marathiĩ mbara-inĩ cia Russia, no magana maingĩ kũratuĩka nĩ kũhenio mahenirio merirwo maratwarwo mawĩra mangĩ, magĩcoka gũthiĩ na tourist visas, magĩcoka gũthiĩ kũneanwo mbara-inĩ. Arĩa othe matwarĩtwo mbara-inĩ nĩ andũ ethĩ gatagatĩ ka mĩaka 20 na mĩaka 30. Atwarani a mawĩra maya mũno kũratuĩka maratwaraga andũ manatungata jeshi-inĩ na arĩa managĩkorwo matungatĩte thĩinĩ wa rũhonge rwa borithi, no anga andũ arĩa makĩkoretwo marĩ atungati a jeshi na borithi andũ aya ti aingĩ, kana hihi andũ aya magakoneka matarĩ aiganu, na mĩkora ĩno ĩkambĩrĩria kuoya imwana itarĩ na ũmenyo wa kĩjeshi kana wa borithi, na magacoka kũmaneana jeshi-inĩ ng'eni ya bũrũri wa Russia. Ngathĩti ĩno nĩ ĩratarĩria maũndũ maya mothe na kĩgirĩko kĩrĩa andũ aya matigĩte bamĩrĩ ciao nao. Andũ aya matingĩhota gũkinyĩrĩka nĩ bamĩrĩ ciao. Ririkane wĩ mbara-inĩ ndũgĩkoragwo atĩ no nginya ũkinyĩrĩke, koguo bamĩrĩ nyingĩ nĩ iroiga ona itiũĩ ciana ciao kana ikĩrĩ muoyo kana nĩ moneire ũru mbara-inĩ. Ngathĩti ĩtĩĩkĩte kũrĩa bũrũri wa Russia, ngathĩti ĩtagwo Vanzie Story, nĩ ĩroiga atĩ makiri ma arũi a mbara nĩ makoretwo magĩtwarwo Russia gũthiĩ kũmateithĩrĩria mbara, na nĩ kũratuĩka atĩ Russia ĩrateithĩrĩrio nĩ andũ a arũi a mbara marutĩtwo mabũrũri-inĩ matanyihĩire 40, atĩ Russia ĩrateithĩrĩrio nĩ andũ a mabũrũri matanyihĩire 40, acio nĩo marateithĩrĩria Russia gũkorwo ĩkĩhũrana na bũrũri wa Ukraine. Na mũno kũratuĩka kũrethwo mumo wa mabũrũri marĩa mathĩni mũno ma Afrika na kũrĩa Asia, ona gũtuĩka nĩ kuonekete kwĩna arũi a mbara marutĩtwo China, angĩ makarutwo Serbia, angĩ marutĩtwo India, Cuba, kwĩna angĩ moimĩte bũrũri wa Latvia. Russia no yoete arũi a mbara kuma Sri Lanka, Nepal, Tajikistan, Uzbekistan, bũrũri wa Belarus, Kyrgyzstan, bũrũri wĩtagwo Moldova na Turkmenistan. Macio mothe Tũririkane marĩ mabũrũri marĩa marĩ thĩinĩ wa mũngano wa Soviet macio mothe mena arũi a mbara arĩa marathiĩ na mbere na gũteithia bũrũri wa Russia. Russia yathiĩte mbara na Ukraine o mwaka wa 2022 na Russia yathiĩte ĩcirĩtie mbara ĩno yarĩ hũthũ, ona nĩ kweragwo atĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũrĩa Russia yonekaga ĩrĩ na hinya atĩ ĩgũka ĩharaganĩtie bũrũri wa Ukraine tarĩ nyũmba ya mĩcakwe. Macokire gũkora maũndũ hĩndĩ ĩrĩa mathiĩ mbara-inĩ maũndũ marĩ tofauti. Nĩma Ukraine no tũkiuge nĩ ĩhatĩrĩirio mũno na nĩ ĩthiĩte hathara nene mũno, no Ukraine ĩgeretie kwĩyũmia mbara-inĩ ĩno, na Ukraine onayo no ĩtũngĩtie Russia hathara nene mũno ya kĩmbara na indo-inĩ cia mbara. Russia kwaritũha nĩguo yacokire gwetha ũteithio wa mabũrũri maya ndagweta 40. Nĩ kũratuĩka mabũrũri maya nĩmo maneanĩte, ona gũtuĩka ti mabũrũri maneanĩte kinyi, mabũrũri maya nĩmo makoretwo mena andũ magĩkoretwo thĩinĩ wa mbara ĩno ya Russia. Ona jeshi ya bũrũri wa North Korea nĩ gũkoretwo gũkiumbũka ĩkoretwo ĩgĩteithĩrĩria bũrũri wa Russia, na hena ũhoteku wa atĩ ona toro arũi aya a mbara akũhenio nĩgetha mathiĩ mbara-inĩ hihi nĩ ũndũ wa kũrĩhwo kana hihi nĩ ũndũ wa kũhenio magathiĩ mbara-inĩ matekũmenya. No gwĩkorwo kwĩna jeshi ingĩ iria ciĩtagwo conventional iria iteithia bũrũri ũyũ wa Russia gũthiĩ mbara-inĩ ĩno ta mabũrũri maya ndagweta ma Soviet. No gwĩkorwo to andũ aya mahenereirio kũingĩra mbara-inĩ, no gwĩkorwo kwĩna nginya jeshi cia mabũrũri mangĩ irateithĩrĩria bũrũri wa Russia. Andũ amwe arĩa kũratuĩka magĩkoretwo me mbara-inĩ ĩno nĩ arũi arĩa makĩrutĩtwo bũrũri-inĩ wa Kenya. Ngathĩti ĩno nĩ hotete kwaria na abithaa wa tene wa borithi a GSU ũyũ e kambĩ-inĩ ya kĩjeshi ya Russia ne thĩinĩ wa bũrũri wa harĩa mũhaka-inĩ wa bũrũri wa Ukraine na Russia, e kũndũ gwĩtagwo Belgorod City mũhaka-inĩ wa Russia na Ukraine. Mũ GSU ũyũ wa tene nĩ aroiga nĩma atĩ towe wiki atĩ me andũ kĩhĩri, no aroiga we harĩa arĩ mena Kenya arĩa angĩ manatungata thĩinĩ wa borithi na angĩ manatungata thĩinĩ wa KDF. Aroiga gũtirĩ mahinda ma mathomo kana ona gũtiarĩ mahinda ma mathomo, mathire manetwo matharaita tondũ nĩ monagwo mena experience ya kĩjeshi na arĩa angĩ makoneka mena experience ya kĩborithi. Mũndũ ũyũ nĩ aroiga kana agatarĩria ũrĩa arutĩtwo bũrũri wa Kenya akĩingĩrio ndege agĩtwarwo nginya kũrĩa Russia, agĩkinya kũrĩa gwĩtagwo St Petersburg. Athire akinya St Petersburg athire aneanĩtwo kũrĩ agent, na aya agent kũracoka gũtuĩka nĩo rĩu mambĩrĩirie mũtaratara wa kũmũneana kũrĩ jeshi, mamwĩkĩrĩre mũgithi aneanwo kana athiĩ mũgithi-inĩ, athire aneanĩtwo kũrĩ kambĩ ya jeshi ĩrĩ Russia ya Russia ĩrĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Ukraine, kũrĩa Russia ĩrĩkĩtie kwĩgwatĩra thĩinĩ wa bũrũri ũyũ wa Ukraine. No nĩ aroiga akinya nĩ amenyire nĩ aingĩra rũgĩo-inĩ rũhiũ tondũ atĩ nĩgetha akinye kũrĩa gwagũcoka gũtuĩka nĩ egũcemania na mũnene wake wa mbara ũrĩa ũgũgĩcoka gũtuĩka nĩwe komanda wake ũrĩa ũgũkĩmwatha. Kũratuĩka nĩ ahĩtũkĩire hama cia ũrigitani kũndũ gũkũ akorire magana ma jeshi arĩa makayaga, amwe matiarĩ moko angĩ matiarĩ magũrũ nĩ ũndũ wa magũrũ gũkorwo nĩ mathetheretwo nĩ bomu, na angĩ kũratuĩka mahũrĩtwo na bomu maitho magacuha na nja. Aroiga kĩndũ gĩkĩ no gĩkwagagie meciria, ona gũtuĩka we nĩ mũndũ ũkĩmenyerete maũndũ maya ma mbara tondũ akĩrĩ mũ GSU, ũyũ nĩ mũndũ wonete tũmaũndũ, no aroiga ona ũngĩgĩkorwo wanakorwo mbara-inĩ maũndũ maya mũndũ onaga mbara-inĩ ti maũndũ mahũthũ, nĩ maũndũ mangĩcoka gũgũthongomania meciria tondũ ũrakora andũ maroiga mbu, andũ mena ruo, andũ matarĩ na ciĩga cia mwĩrĩ. Akinya kũratuĩka nĩ aheirwo visa special ĩrĩa ĩramũhotithia atĩ no akorwo agĩtuĩkania bũrũri wa Russia na atuĩkania kũrĩa gwĩtagwo Belarus gũtarĩ na mũhĩnga. Agĩgĩkinya kũrĩ komanda wake na kandarathi yacokire kũrehwo kuma kũrĩ Military Intelligence Headquarters bũrũri-inĩ wa Russia. Aheo kandarathi ĩno kũratuĩka aheirwo nginya namba special ya gũkorwo rĩu nĩ aratungata jeshi-inĩ ya bũrũri wa Russia. Gũgĩtuĩka rĩu nĩ egũthiĩ training, no haha nĩ gwacokire gũtuĩka atĩ nĩ egũthamio kambĩ, agĩcokio mũgithi-inĩ agĩthiĩ mathaa 36 nginya kambĩ ĩngĩ ĩrĩa thĩinĩ wa bũrũri wa Ukraine, no nĩ kambĩ ya majeshi ma Russia. Mathomo kũratuĩka ona ti ta mathomo, nĩ kũheo matharaita. Ũririkane aya nĩ andũ me mbara-inĩ, gũtirĩ na ihinda rĩa mathomo, ti mathomo me kĩene, nĩ kũheo matharaita, kwĩrwo thũ nĩ irĩkũ na kwĩrwo tũmaũndũ tũnini, ũgacoka ũkarekio ũkerwo ũthiĩ wĩra. Haha nĩ gwacokire gũtũmwo kũndũ gũkũ ndagweta gwĩtagwo Belgorod, haha mũhaka-inĩ wa Russia na Ukraine. Nowe nĩ aroiga ena mũnyaka wĩra ũrĩa ahetwo ti wĩra ũrĩa wĩtagwo wa frontline. Frontline nĩ kũrĩa mbere ciaciaire, koguo we ndatũmirwo frontline nĩ gũkorwo ena ũmenyo wa tũmaũndũ tũnini, koguo aigirwo gũteithĩrĩria mawĩra thĩinĩ wa kambĩ ĩno ya kĩjeshi. Nĩ aroiga atĩ arĩ gũkũ kambĩ-inĩ ya kĩjeshi nĩ acokire kuona kĩhĩri kĩngĩ kĩa Kenya arĩa marehetwo, amwe nĩ andũ ona matarĩ na mathomo ma kĩjeshi, no aya tondũ matiarĩ na mathomo ma kĩjeshi mathire matũmĩtwo frontline, na nginyagia mũthenya wa ũmũthĩ ndũngĩkĩmenya arĩa magĩtũmirwo frontline maũndũ marĩa macemanĩtie namo, ndũngĩmenya kana me muoyo kana hihi no maragithie na mbere na kũrũa. Mũndũ ũyũ aroiga mũcara wake nĩ mwega, nĩ ciringi 330 cia Kenya, no mbeca ici irĩhagwo na mbeca cia Russia, na akinya aheo kandarathi ambire kũneo kĩmanjĩka upfront, ũkamba kũneo mbeca ciaku ciothe hiũ ũgagĩtũma mũciĩ. Na aroiga atĩ ekĩra kandarathi yake kĩara nĩ amenyire rĩu ona angĩenda kuma kũndũ gũkũ ndũngiuma, waingĩra na wekĩra kandarathi kĩara gũkũ ti kũndũ kuona atĩ mbara nĩ cacire wambie kuga ĩhĩ rekereria inyinũke, waingĩra nĩ waingĩra. Mũtaaramu wa maũndũ ma kĩũgitĩri wĩtagwo Byron Adera nĩ aroiga Russia Nĩ gũtuĩka ĩtuĩkĩte desperate nĩ ũndũ wa mbara ĩno ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere mũno. Nĩ kũratuĩka nginya mũingĩ wa bũrũri wa Russia wĩna wasiwasi wĩgiĩ mbara ĩno. Andũ meciragia nĩ mbara Russia ĩgũthiĩ ĩhotanĩte o kĩroko gĩa tene, no bado no maũndũ maroneka magĩthiĩ na mbere na kũritũha. Namba ya Kenya arĩa me mbara-inĩ ĩno ya Russia, namba ĩno ndĩũĩkaine, no nĩ kũratuĩka nĩ namba ĩtarĩ nini, nĩ andũ magana. He video ĩrĩga kũrekererio nĩ jeshi ya Ukraine. Video ĩno nĩ yonanĩtie mũndũ wĩtagwo Evans Kibet wa bũrũri wa Kenya wa mĩaka 36. Kibet gwatuĩkaga nĩ mũteng'eri no ihenya gũkũ bũrũri-inĩ wa Kenya takĩũĩkaine wega, na Kibet nĩguo aracoka kuga atĩ kana nĩguo aigĩte thĩinĩ wa video atĩ nĩ acokire kũhenio akĩrwo ũrĩa kwĩna mĩeke ya kũhanyũka na gũteng'era mabũrũri-inĩ ma rũraya. Ũguo we akĩingĩra agĩthiĩ kũrĩa bũrũri-inĩ wa Russia oya arathiĩ maũndũ maya ma gũteng'era, no acokire gwĩkora e jeshi-inĩ ya bũrũri wa Russia. He mũrutwo ũngĩ wa Tanzania wĩtagwo Nemes Raymond Tarimo, ũyũ ahenirio agĩcoka gũikio gĩkundi-inĩ kĩa arũi a mbara kũrĩa Russia, gĩkundi gĩtagwo Wagner. Acokire kũragwo mbara-inĩ kũndũ gwĩtagwo Bakhmut na kũratuĩka oragirwo ona ataninĩte mĩeri 2. Mũtaaramu ũngĩ wa maũndũ maya nĩ aroiga atĩ thĩna ũrĩa wĩho nĩ atĩ andũ maraoywo magaikio mbara-inĩ ĩno nĩ mbara high tech, na andũ maraikio gũtarĩ na mathomo, na nĩkĩo andũ aya maracoka kuona ũru na makoragwo na njĩra nene mũno. Ona mũndũ ũyũ nĩ aroiga Russia ĩraikia andũ aya ĩrehete kũrũa mbara na kũrĩa na maraikio kũrĩa mbara ĩrũire, ndakwĩra aingĩ maraikio front line, na Russia atĩ ĩreka ũguo nĩgetha andũ aya arĩo makorwo nĩ mekũragwo handũ ha jeshi yao yũragwo. Koguo Russia ĩreka kĩũndũ gĩkĩ nĩgetha andũ aya moka arĩo mamemendwo, arĩo moragwo, nĩ ciana ciene maroragithia handũ ha gũkorwo makĩneana jeshi yao. Koguo maragitĩra jeshi yao makoragithia andũ arĩa angĩ. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩreta andũ arĩa othe aingĩ mathiĩte mbara-inĩ ĩno ĩrameta cannon fodder, ũguo nĩ kuga irio cia rithathi. Ihinda-inĩ o rĩu thirikari ya Kenya o toguo ndaiga rita rĩa mbere nĩ ĩtĩkĩrĩte ĩkoiga nĩ ma Kenya nĩ matwarĩtwo kũrũa mbara bũrũri-inĩ ũyũ wa Russia. Ndũmĩrĩri ĩno nĩ ĩrarutĩtwo nĩ minister wa maũndũ ma na nja Musalia Mudavadi, na akoiga atĩ thirikari ya Kenya nĩ ĩkoretwo ĩkĩgeria kwaria na thirikari ya Moscow nĩgetha makorwo makĩrora ũrĩa andũ aya mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũcokio na mũciĩ. No Mudavadi nĩ aroiga arĩa hihi mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ megũcokio nĩ andũ arĩa mangĩgĩcoka gũtuĩka nĩ matwarĩtwo na njĩra ya kũhenio. Koguo na njĩra nguhĩ ona minister haha nĩ gwĩtĩkĩra aretĩkĩra nĩ kũrĩ andũ matwarĩtwo mahenetio mathiĩ gũtwarwo mawĩra mangĩ magĩcoka kũneanwo mbara-inĩ ndũrũ ya Russia na Ukraine. No thĩna haha no ũmwe ũrĩa ndagweta, ona thirikari ya Kenya nĩ ĩroneka ndĩũĩ nĩ andũ aigana maneanĩtwo na nĩ aigana manehatĩte mbara-inĩ ici cia Russia na Ukraine. Koguo thirikari ndĩroiga namba nĩ ĩrĩkũ, koguo namba ĩno nĩ ta ĩtoĩkaine wega. Ngĩthiĩ na mbere na marĩa me ngathĩti ĩno ya The Standard. Kwĩna maũndũ maingĩ marathiĩ na mbere ma gĩsiasa. Wa mbere nĩ atĩ mũng'ethanĩro ũguo nĩ gũkira ũkirĩte, gũtiramenyekana wega mũng'ethanĩro ũkirĩte nĩkĩ. Ũyũ ti ũndũ wa kawaida, mũng'ethanĩro ũrĩa ũronekaga wĩna mayo, no kuma hĩndĩ ĩrĩa Raila Odinga gwatuĩkire nĩ akua, mũng'ethanĩro nĩ ũkirĩte na andũ aingĩ makambia kũgĩa na wasiwasi, no korwo makirĩte nĩgetha makorwo magĩbanga mĩbango yao, kana hihi marenda kwamba gũcũthĩrĩria ũrĩa maũndũ megũikara nĩgetha makorwo makĩmenya ikinya rĩrĩa rĩngĩ megũgĩkorwo magĩtacũkia. Oho nĩ kũratuĩka atĩ President William Ruto nĩ abangĩte ithombocania rĩa cabinet yake o rĩrĩa nakĩo kĩama kĩa ODM kĩrarĩ na mũcemanio ũyũ kũratuĩkaga nĩ mũcemanio wa kũmũrĩka mathĩna makoretwo me maingĩ kĩama-inĩ gĩkĩ, kana ona tuge nĩ mũcemanio wa kũhoreria mĩaki. Ũũ kũragĩtuĩka gũtuĩka atĩ kuma Raila Odinga ehera kĩharo-inĩ gĩa gĩsiasa, kwĩna maũndũ maingĩ mũno megũkorwo magĩthiĩ na mbere na kuonekana kwĩ mĩbango mĩerũ ya gĩsiasa ĩgũgĩkorwo ĩkĩbangwo. Ona hihi ndũkamake kũigua kwĩna ngwatanĩro njerũ cia gĩsiasa, ngwatanĩro nĩ ikwambĩrĩria gwakwo na kwahota gũkorwo na ngwatanĩro njerũ igũgĩkorwo igĩethwo. Ũyũ nĩguo ũndũ ũrĩa ũratũmĩte kĩama kĩa ODM gĩkorwo gĩgĩtana mũcemanio, tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩtukanĩirwo mũno. Ririkane Raila nĩ akoretwo agĩtongoria kĩama gĩkĩ kwa ihinda iraya, ona gũtirĩ mũndũ ũngĩ wanatongoria kĩama gĩkĩ. Rĩrĩa rita rĩa mbere kĩama gĩkĩ nĩ kĩrekora kĩ magono-inĩ ma njĩra, na no mũhaka magĩkorwo magĩcemania nĩgetha makĩarĩrĩria maũndũ marĩa makoretwo mena ngucanio. Mũcemanio wa kanjũ ya matũ ya kĩama kĩa ODM ũratongoretio nĩ Oburu Odinga, na Oburu nĩ aracokire kwamũrwo ta mũtongoria ũrĩa ũgũcoka gũtuĩka mũnyitĩrĩri wa kĩama. Hĩndĩ ĩno noguo kĩama gĩkĩ kĩracokire kwanĩrĩra kĩroiga atĩ nĩ gĩtuĩtwo itua rĩa gũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ya President na President William Ruto ĩrĩa ĩtagwo broad base. Maroigire nĩ megũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra na President nginyagia o mwaka wa 2027. Ndũmĩrĩri ĩno ĩrathometwo nĩ Secretary wa kĩama gĩkĩ wĩtagwo Edwin Sifuna. Ũririkane Sifuna nĩ ũmwe wa arĩa makoretwo makĩoneka ta mataiyũkĩtie thirikari ĩno ya broad base, no nĩ agĩcokera gũthoma ndũmĩrĩri aroiga nĩ megũthiĩ na mbere na ngwatanĩro ĩno na thirikari nginyagia o mwaka ũcio wa 2027. Kĩama gĩkĩ kĩretanĩte mũcemanio tondũ gĩkĩ nĩ kĩama gĩkoretwo gĩkoretwo kĩna ngucanio, gĩkoretwo kĩna mĩahũ ĩrĩ ĩragucania. Nĩ kũrĩ andũ maroigaga ĩhĩ kĩama gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũkorwo gĩgĩcora njĩra yakĩo kĩrĩ nyika, ona kĩama gĩkĩ nĩ kĩbatiĩ gũkorwo kĩna meharĩrĩria megiĩ 2027. No andũ aingĩ arĩa me nyama-inĩ harĩa ĩnoreire harĩa thirikari-inĩ, aingĩ aya nĩo maroiga ĩhĩ kĩama gĩkĩ Raila Odinga aragĩtigire kĩrĩ o thirikari-inĩ gĩgũthiĩ na mbere na gũikara thirikari-inĩ. Ici nĩ ngucanio cionekanire mũno hĩndĩ ya mathiko ma Raila Odinga, na ngucanio ici no ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria ona thutha wa Raila gũthikwo. Nĩkĩo mararĩ na mũcemanio ũyũ wa kũhoria mwaki ihinda-inĩ o rĩu. Ndeto nĩ ĩroiga atĩ president nĩ kũrĩkia ararĩkĩrĩria mĩbango yake ya reshuffle ya cabinet kana ithombocania rĩa cabinet. Ndeto no iroiga atĩ reshuffle ĩno nĩ ĩroka na ihenya, yahota gũkorwo ĩgĩkĩka ihinda oro rĩothe, na atĩ nĩ ĩrekwo nĩgetha gwĩkĩrwo mothiũ merũ thĩinĩ wa cabinet. Nĩ gũgũkorwo na andũ erũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Rift Valley, kwahota gũkorwo na andũ arĩa mekũingĩra thĩinĩ wa cabinet, kana mũndũ kuma gĩcigo-inĩ kĩa Lower Eastern. Lower Eastern haha thoma Ukambani, no ũkorwo nĩ mũndũ wa Ikamba-inĩ, na hahota gũkorwo na mũndũ ũkũneo gĩtĩ kĩa cabinet oimĩte gĩcigo-inĩ kĩa Western. Andũ a Gideon Moi haha nĩ matanyĩtwo kũgunĩka mũno. Ũririkane Gideon Moi ena ngwatanĩro njerũ na President William Ruto, kwoguo kĩama gĩa KANU kĩahota gũkorwo gĩkĩheo gĩtĩ kĩgima gĩa cabinet. Mũndũ wa family ya Raila onake kũratuĩka ahota gũkorwo akĩneo gĩtĩ gĩa cabinet. Gaka nĩ kaũndũ President William Ruto arenda gwĩka nĩgetha one kana nĩ egũthiĩ na mbere na kwĩnyitĩrĩra kura iria irarĩ cia Raila Odinga. Kwoguo nĩ ekũgeria mũno gũkenia andũ arĩa monekaga karĩ andũ a Raila Odinga. Kwoguo mũndũ wa family ya Raila ahota gũkorwo agĩkĩheo gĩtĩ gĩa cabinet. Na mũhuro igatĩ ũrĩa ũraneo gĩtĩ gĩa cabinet nĩ Winnie Odinga. Winnie Odinga akoretwo arĩ MP wa Afrika irathĩro ĩtagwo Yara, nĩ agwetete hĩndĩ ya mathiko akoiga no ende gũcoka mũciĩ, kũratuĩka nĩ egũgĩkorwo akĩneo gĩtĩ gĩa cabinet. Macio mothe nĩ maũndũ maratario nĩ ngathĩti rũcinĩ rũrũ. Nĩ ngũcoka na ngathĩti ya Daily Nation. Kwaria cia mũtu wa ngima ũtekwaria cia Lea Premier Maize Meal na mũtu wa cabaci wa Lea Premier Wheat Flour. Ngima ĩrugĩtwo na mũtu wa Lea ũmĩrũmaga ĩrĩ kanua ĩrĩ onda nĩ cama, nayo cabaci ya mũtu wa Lea ĩkoragwo ĩhoreire ũũ wega na ĩkororoa, ona ndwetagĩrĩra gĩtoero nĩ cama wayo. Wega ũyũ nĩ kuma Lea Premier Flour na thogora nĩ mũbacĩrĩre piũ. Tonya supermarket kana nduka hakuhĩ nawe wĩtie mũtu wa Lea, na waigua chama ũmenyithie neighbor. Thimũ nĩ 0117 17 17 17. Lea Maize Meal, nurturing the world. Mũikari wa Nanyuki wĩgũtũ ndũgathi kũraya ũgĩetha ataramu a ũgima mwega wa mwĩrĩ, nĩ amu Aga Khan University Hospital nĩ tũkũreheire orthopedic specialist mũciĩ-inĩ wa Nanyuki nĩ ũndũ wa mathĩna ma mũgongo, marũngo ona nginyagia mahĩndĩ. Ataramu aitũ marĩa o hau hakuhĩ nawe. We mũrwaru ũrĩ na mathĩna maya, ona kana hihi we ndagĩtarĩ ũrĩ na mũrwaru ũrĩ na mathĩna maya, ndũmĩrĩri ĩno nĩ ya gũkwĩra atĩ tũrĩ na specialist ũrarigita mathĩna maya mothe. Mũthenya wa Friday October tarĩki 31 mwaka ũyũ kwambĩrĩria thaa 3 cia rũcinĩ o nginyagia thaa 9 cia mĩaraho. Book appointment yaku ũmũthĩ kliniki-inĩ itũ Nanyuki Town, barabara-inĩ ya Kenyatta Highway. Ndũkareke thĩna waku ũthiĩ na mbere. Consultation fee nĩ ciringi 5600. Kwa ũhoro makĩria hũra thimũ namba 0711 092 673. Njĩtagwo Ambassador Gĩthingithia ngĩkũrehera utalii road safety campaign kuma Petans. Tumĩte Karatina tũrorete ya Rware. Ndereba haha nĩũĩ nĩ hatũrĩ? Haha tũrĩ nĩ ndemu-inĩ Karatina. Na haha tugaga andũ mathiĩ kahora tondũ wahĩtũka haha gũkinya Kanyama na he mũikũrũko mũkali mũno na ngari nĩ ciĩkaga accident twakinya Rware. Manager. Yes sir. Amũkĩra ngeithi cia Ambassador. Nĩ ndaciamũkĩra. Good afternoon students. Good afternoon sir. Which are the major causes of accidents in Kenya? Overspeeding, driving under influence, driving unroadworthy vehicle. Petans Driving School rĩu marĩ na utalii road safety campaign kũrĩa ũraheo 15% discount na ũkongererwo free basic mechanical course. Tonya rũhonge rwa Petans hakuhĩ nawe. Thimũ nĩ 0705 050504. Kameme kayo ka mũingĩ tũgĩthathaũra magathĩti. Haya, twĩna ndagĩka igĩrĩ cia kũmũrĩka ngathĩti ya Daily National. Ririkane bengi ya Absa no ĩrathiĩ na mbere na gũkuhĩrĩria Absa nĩ gũkuhĩrĩirie kũhĩtũkĩra agents ao arĩa me kũndũ gũtiganĩte, mena agents ta 8,000. Na ũririkane kuma mweri ũmwe mweri-inĩ wa September nginyagia November 30, hĩndĩ ĩrĩa ciothe wahũthĩra kandi ya Absa gwĩka shopping yaku thĩinĩ wa supermarket ona kana petrol station, we no wĩhotanĩre ciringi kumia 1,000,000 kana ciringi icio nĩ cia mweri kana ciringi 100,000 oro kiumia. Okay, ngĩthiĩ ngathĩti-inĩ ya Daily Nation nyambĩrĩrie na rũgano rũrũ rwa kĩeha mathĩna marĩa mena arwaru a HIV. President Donald Trump wa America nĩ ũkũririkana nĩ arengire ũteithio wa kĩmbeca kũrĩ mĩbango ya ũthaitĩri wa HIV. Ũndũ ũyũ kũratuĩka nĩ ũbacanĩtie na ũkaritũhia mĩtaratara ya ũrigiti kũrĩ makiri ma arwaru a HIV bũrũri-inĩ wa Kenya, tondũ ndawa rĩu kũratuĩka ciĩna goro na ndawa ikoneka ti nyingĩ mũno. Arwaru mbere mathiĩ thibitarĩ maraheagwo ndawa rĩmwe nginya cia kũmarũgamĩrĩra mĩeri 6, rĩu maraheo ndawa nyinyi tu, nĩ kuga ngarama nĩ ĩthiĩte igũrũ ya gũtinda aya magĩtuma thabarĩ ya gũthiĩ thibitarĩ. Arwaru aya aingĩ rĩu kũratuĩka nĩ meyaria makoiga mathĩna marĩa menamo, ta mũndũ ũretwo Stacy Wanjirũ aikaraga kũrĩa Kibra. Wanjirũ mũthenya wa kerĩ nĩguo athiĩte thibitarĩ ya Mbagathi, athiĩte nĩgetha athimwo ũtheremu wa virus ya HIV ĩrĩa ĩtagwo viral load test. Ĩno nĩ test ya bata mũno, nĩyo yugaga kana HIV nĩ ĩhotete kũhihinywo kana hihi ndĩra yonekane ũrĩa ĩkoretwo ĩgĩtherema mwĩrĩ-inĩ. Wanjirũ akinya Mbagathi nĩ arire raini hamwe na arwaru arĩa angĩ, rĩrĩ rĩtiarĩ rĩta rĩa mbere, gaka nĩ kaũndũ atũire ekĩte. No Wanjirũ athiĩte thibitarĩ, nĩ athiĩte thibitarĩ no maita maingĩ mbere, no mũthenya ũyũ warĩ tofauti. Athiĩ nĩ ekagwo test ici na agacoka akaheo ndawa, na akoretwo agĩkwo test ici na akaheo ndawa gũtarĩ kũrĩhio oro na ciringi oro na ĩmwe. No mũthenya ũyũ Wanjirũ nĩ erirwo atĩ ndangĩrigitwo atambĩte kwĩyandĩkithia thĩinĩ wa ũtungata wa SHA. Ũyũ nĩguo ũgarũrũku ũrĩa ũgũthĩte arwaru magana arĩa makoragwo magĩikara na HIV bũrũri-inĩ wa Kenya. No maya nĩ maũndũ marĩa makoretwo arwaru nĩ ũndũ wa Trump gũtinithia ũteithio wothe wĩgiĩ ũthaitĩri wa HIV. Ũyũ nĩ ũteithio ũtũire ũheanĩtwo nĩ rũhonge rwa USAID, na Kenya nĩ ĩtũire yonete umithio thĩinĩ wa ũteithio kana mũbango ũyũ. America nĩ ĩteithĩtie Kenya mũno, na kũratuĩka ndari cia gĩthirikari nĩ ironania atĩ kuma mwaka wa 2020 nginyagia 2025 Kenya nĩ yamũkĩrĩte ũteithio wa ciringi birioni 325. Harĩ mbeca icio ciringi birioni 61 itũmagwo oro mwaka, na 80% ya mbeca ici ikoragwo ikĩrorio mĩbango-inĩ ya ũgima wa mwĩrĩ ĩrĩa nĩ hamwe na mĩbango ĩno ndagweta ya ũthaitĩri wa HIV, na mĩbango ya HIV ĩteithagĩrĩrio kũhĩtũkĩra mũbango ũtũire wĩtagwo PEPFAR. Ũyũ nĩguo ũrũgamĩtio nĩ President Trump. Kũrĩa Mbagathi mũrigitani ũkoragwo thĩinĩ wa kiriniki ya arwaru a HIV, ĩno nĩ kiriniki ĩrĩa ĩtagwo Comprehensive Care Center, nĩ araiga atĩ rĩu maũndũ nĩ mambĩrĩirie kũritũhĩra arwaru aingĩ o kuma hĩndĩ ĩrĩa thirikari ya Amerika yatinithirie ũteithio wayo wa kĩmbeca. Mũrigitani ũyũ nĩ aroiga atĩ tene arwaru nĩ maramũkagĩra ndawa cia mĩeri 3 ũguo, no rĩu no monire ndawa ciathiĩ mũno cia mweri ũmwe, na mareka ũguo nĩgetha mathime ndawa na arĩ mũndũ akĩinũke na tũtawa tũnini. Koguo nĩ ndawa irathimwo nĩgetha o mũrwaru wathiĩ akorwo akĩamũkĩra ona arĩ tũtawa tũnini. Ũguo nĩ kuga arwaru rĩu marathiĩ thibitarĩ maita maingĩ. Onaguo ũndũ ũyũ no ũraritũhia maũndũ, tondũ rĩmwe aya nĩ arwaru megũgĩkorwo magĩbatara bĩa. Na ngĩthiĩ na mbere na rũgano rũrũ, ũririkana mũtu mwega wa ngima nĩ mũtu wĩtagwo Lea Premium, nĩ mũtu wa gĩkĩro kĩa igũrũ, mũtu ũthĩĩtwo kuma he mbembe thuranĩre wega, mũtu wĩna mũcamo mwega, nĩ mwega na mũndũ wothe wa family wathiĩ kũgũra mũtu wa ngima wĩtie mũtu ũyũ wa Lea Premium. Ngathĩti ĩno ĩgĩthiĩ na mbere na gũtaria rũgano rũrũ ndatarĩria rwĩgiĩ thĩna ũrĩa arwaru a HIV maragerera, nĩ ĩratwaranĩte na mũrwaru oro ũyũ ũretwo Wanjirũ nginyagia thibitarĩ wĩtagwo St Mary kũrĩa mwena wa Lang'ata. Wanjirũ athiĩ thibitarĩ ũyũ wa Lang'ata aretirio ciringi 1000 atĩ tondũ ndandĩkithĩtio gũkorwo atĩ no amũkĩre ũrigitani thĩinĩ wa thibitarĩ ũyũ, akoragwo akĩamũkĩra ũrigiti thibitarĩ ũngĩ. Koguo wacenjia thibitarĩ ũkerwo atĩ rĩu kũu wathiĩ no ĩkorirwo ũkĩrĩha mbeca. Ngathĩti ĩno yathiĩ thibitarĩ wa kũrĩa Kibera South Hospital marakorire atĩ gũkũ ona ndũngĩona ũrigiti ũteyandĩkithĩtie rungu rwa SHA, na ũrigiti tũraria nginya ũhoro wa test ĩno ĩtagwo viral load, ndũngĩheo ũrigiti kana ũtungata oro wothe. Ngathĩti ĩno yoima gũkũ nĩ ĩrathire kwĩ mũrwaru tũgwĩta Nancy, ti rĩtwa rĩake, no ũyũ Nancy aikaraga kũrĩa Mũkuru. Nancy amenyire HIV positive o mwaka wa 2002, na nĩ kũrwara arwaraga mũno, na agĩgĩthiĩ thibitarĩ wĩtagwo St Mary's agĩthimwo, na haha nĩho acokire kuonekana e HIV positive. Amenyekana nĩ mũrwaru, andũ nginya nyũmba yake kũratuĩka nĩ mamwamũkire. Ũyũ nĩ mũtumia wĩna ciana 5, na ciana ici ciake hĩndĩ ĩrĩa ciamenyire nyina wao nĩ mũrwaru no kũmũrĩra ciamũrĩire nĩ ũndũ wa kwamũkwo na gũkorwo ndarĩ na kĩndũ kĩngĩ angĩka. Nancy endirie indo ciake ciothe agĩcoka gĩcagi kwao Mũrang'a, na one Mũrang'a nĩ ambirie gũkaga thibitarĩ ũyũ wa St Mary, na okaga o mweri kũrigitwo. No ngathĩti ĩno ĩroiga atĩ nĩ ambĩte kwaga kũrega, nĩ ambĩte kũrega ũrigiti kwa ihinda rĩa mĩaka 3, no hĩndĩ ĩno nĩ acokire ningĩ kũhatĩrĩrio mũno nĩ mwĩrĩ. Acokire gwĩtĩkĩra ũrigiti wa ndawa iria ciĩtagwo ARV kwambĩrĩria mwaka wa 2007, na kuma hĩndĩ ĩyo, kuma hĩndĩ ekĩrwo mũbango-inĩ wa ARV, nĩ aroiga akoretwo akĩnyua ndawa gũtarĩ gũtarĩria, maũndũ makoretwo me mega. No rĩu maũndũ nĩ maritũhĩte mũno gũkĩra mbere, na athiĩ thibitarĩ ĩmwe nĩ arakora gũtirĩ ndawa, na no igua no nginya akorwo akĩyandĩkithia thĩinĩ wa ũtungata wa SHA. Mbere araheagwo ndawa cia mĩeri 6, ũguo ona mathiĩ make ma thibitarĩ nĩ marakoragwo me manini. Rĩu ndangĩona ndawa ici ciothe. No mũnyaka rĩu nĩ atĩ ndoiga ndaikaraga Mũrang'a, aikaraga Mũkuru, no ririkane ona aikaraga Mũkuru nĩ arabatara bĩa. Ĩno nĩ bĩa atakoretwo akoretwo arĩ nayo. Rĩmwe aroiga arathiĩ magũrũ thibitarĩ tondũ ndawa nĩ ithirire, ndarĩ fare, ona arathiĩ atanyuĩte nginya breakfast. Test ya viral load kũratuĩka ĩrarĩhio ciringi 3,000. Icio nĩ mbeca nyingĩ mũno kũrĩ arwaru arĩa maroiga ona mbeca cia fare matirĩ. Maũndũ maya mothe magatario nĩ ngathĩti ya Daily Nation. Ndĩrenda gũcokera namba ya thimũ ya kambuni ĩno ĩtagwo Great Fortunes. Ndakwĩra mũthenya wa Juma mothi mweri 1 nĩguo mararugũria mũgũnda wao kũrĩa mwena wa Kithioko Town, ũrenderio 250,000, no arĩa makabook care mũthenya ũcio wa mweri 1 makarĩha 230,000. Namba yao ya thimũ nĩ 0707 333 888.